Ruhonge rwa NMS unyitanĩri-inĩ na thirikari nene kũhĩtũkĩra ministry ya migunda nĩrũtanyĩtwo kũheana taitũ cia migunda kũrĩ aikari a wadi 28 gũkũ Nairobi, mĩhang'o ĩrĩa ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria kiumia gĩũkĩte. Thutha wa kuheana makiria ya taitũ 2,000 mweri mũhĩtũku, mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩathanire kuharĩrio na kuheanwo gwa taitũ kũrĩ aikari aya, ona gũtuĩka mĩhang'o ĩno ĩroneka gwĩkururia. Minister wa migunda Farida Karunei akiuga andũ aingĩ matirĩ na maratathi ma kuonania atĩ migunda ĩno nĩ yao. Because landowners are coming to take their titles and they don't have ownership documents. Somebody doesn't have a copy of their ID. They don't have the plots for the plot documentation for their plots. They don't have, if it's a sale agreement, they do not have. Ngucanio cia ugai wa migunda gatagati ka andũ a nyũmba onacio ikĩgwetwo ta gĩtũmi kĩrĩa gĩcerithĩirie uheani wa taitũ imwe. We urge landowners who are inheriting land from deceased persons to please work with their lawyers to document or to get succession documents. Hari makiria ya taitũ 30,000 no taitũ 3,000 iheanĩtwo gũkinyĩria rĩu, aikari makĩũrio kũgĩa no kirĩrĩria kuona mĩhang'o ĩno no ĩrathiĩ na mbere. Is we are properly documenting, including biometrics, capturing the biometrics of the landowners. This is important because of the history of this project. You know, the process started in 1975. That's almost 50 years. So a lot of the documentation in between is lost, and we have to capture the biometrics of the landowners. Aikari ya itora rĩa Matopeni mwena wa Kayole no amwe arĩa makoretwo magĩtetia gũcerithĩrio gwa taitũ ciao, makiuga makoretwo magĩtio mbeca nĩguo maheo taitũ ici. Tũrahoya mũno nĩ tondũ nĩ twaiguire nĩ ũraheana taitũ ndivũrĩ na ithuĩ tũtirĩ twakinyĩrĩrwo nĩcio. Tũrakwĩhoya ũke twa Matopeni Spring Valley ũtwarĩrie nĩgetha tũkũhe mathĩna maitũ. Kama Embakasi Ranching, wengi ni wale wanajiweza, wanalipishwa 3,500, lakini skota kama Matopeni wanadaishwa 30,000. Mtu hata hawezi afford lunch ya siku mbili na hata hajakunywa chai asubuhi, atatoa wapi hiyo 30,000? No ona kuhanũrwo ũguo, aikari aya nĩ gatagati ka angĩ kuma matũra ngũrani arĩa megũkorwo makĩamũkĩra taitũ ciao. Arũgamĩrĩri a wadi ici makĩhoywo gũkorwo makĩnyitanĩra na aikari aya gũtigĩrĩra o mũndũ arĩ na marũa marĩa marabatarania nĩguo akorwo akĩamũkĩra taitũ yake. Now I want to announce those site and service schemes which will be handled this time. It includes Mathare North Phase 1 to 4, Engei Estate Phase 1 and 2, Huruma, Dandora Phase 1 to 3, Dandora Phase 4 to 5, Umoja 1. Ihinda-inĩ rĩu, thirikari nĩ yeheretie marĩhi ma magoti ma tĩri kwa ihinda rĩa mweri ũmwe. This will include rent, which is resources owed to national government, and rates from county government. This will enable landowners to enjoy the benefit of this RRI program that we are having, which will last only about a month. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadu.